tukoragwo na cioneki cia kuria tuthiaga, tukoragwo na iroto cia kuria tuthiaga. Mwathani arogocwo. Na tukoragwo twi muoyo. Mwathani arogocwo. No riria twaraha cioneki cia kuria tuthiaga igakua, iroto cia kuria tuthiaga igakua, ona ithuĩ enyewe tugakua. Mwathani arogocwo. Tugakĩiganĩra gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. No Mwathani nĩokĩte tuone Ngai wa another chance nigetha twarahũre rĩngĩ, to Ngai ndateaga. Mwathani arogocwo. Nigetha tũhote gũtwarana hamwe nawe. Nĩ ihinda rĩaku niĩ nawe no ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na mwĩroreri nigetha tũhũthĩre kanya gaka Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo William Kamau, na makĩria moguo Jesũ nĩ Mwathani. Kana no njĩte rĩngĩ baba wa Kariũki, ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na kana kamwe. Mwathani arogocwo. Nĩngenete rũcinĩ rwega nĩ gũkorwo ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere yanyu gũkorwo ngĩaria ũhoro ũrĩa negereirie. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũthiĩ direct thĩinĩ wa kiugo. Mwathani arogocwo tondũ mathaa matirĩ mwena witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda twarie ũhoro wa circumcision. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũrua. Mwathani arogocwo. Kũrĩa Ngai ambĩrĩirie na Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ kĩrĩkanĩro magĩire na Iburahĩmu, akĩmwĩra makĩrĩkanĩra nake nĩ kĩrĩkanĩro gĩa kũrua. Mwathani arogocwo. Na Ngai akĩruithia Iburahĩmu nĩ kwenda endaga nĩgetha generation ĩroka thutha wake ĩtuĩke ĩthiĩ na mbere na kũrua. Mwathani arogocwo. No kũrua kũrĩa kwaruagwo kwarĩ kwa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai endaga generation kuma Iburahĩmu ĩthiĩ yothe ĩgimarĩte. Mwathani arogocwo. Gĩtũmi kĩrĩa Ngai endaga amaruithie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ endaga amatigithanwe na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Mwathani arogocwo. Ndũrĩrĩ iria ingĩ citaruaga. Mwathani arogocwo. Nĩgetha Ngai amoi generation ĩrĩgoka thutha Iburahĩmu. Tondũ nĩ Ngai werire Iburahĩmu nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha rũrĩrĩ rũrĩa rũgoka thutha wa Iburahĩmu ruothe rũgoka rũruĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩendaga kũmatua andũ ake kũna. Mwathani arogocwo. Nake Musa agĩũka. Mwathani arogocwo. Musa akĩhikia mũtumia wetagwo Zipora. Mwathani arogocwo. Ahikia Zipora, Musa nĩ ariganĩirwo ũhoro wa kũruithia mũrũwe. Mwathani arogocwo. Na hau maũndũ nĩ mangĩathũkire. Mwathani arogocwo. Na mission ĩrĩa Ngai arĩ nayo nĩ ĩngĩathũkire. Mwathani arogocwo. Tondũ Musa nĩ aregete kũruithia nĩ kũnegeretete kũruithia mũrũwe. Mwathani arogocwo. Nake Zipora rĩrĩa onire akĩona thĩna ũrĩa ũkũingĩra. Mwathani arogocwo. Zipora akĩruithia mũrũ wa Musa. Mwathani arogocwo. Na mũruithia nayo system ĩkĩambia gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hau ũguo o ũrĩa Iburahĩmu, Ngai erĩte Iburahĩmu atĩ naguo rũrĩrĩ rwaku nĩ ngarũtũma mĩaka 40 ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa macokire kuma ũkombo-inĩ, Musa Ngai nĩwe ahũthĩrĩte Musa nĩgetha magĩre. Mwathani arogocwo. No me thabarĩ-inĩ arĩa mathiaga magĩciaragwo matiarĩ aruu. Mwathani arogocwo. Musa agĩthiĩ nao werũ-inĩ o matarĩ aruu. Mwathani arogocwo. Musa nĩ gwakinyire ihinda agĩkua. Mwathani arogocwo. Nake Joshua akĩoerera. Mwathani arogocwo. Nake Ngai akĩririkania Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmwĩra aharĩrie kahiũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha aruithie arĩa maciarĩirwo werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Nake Joshua agĩka o ta ũrĩa erĩtwo. Mwathani arogocwo. No nĩ ngwenda gũkũririkania ũndũ ũmwe. Tatĩ kũrua gũkũ kwarĩ kwa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na kũrua gũkũ kwarĩ kwa mũndũrũme tu. Mwathani arogocwo. Gũtiarĩ kwa mũtumia kana mũirĩtu. Mwathani arogocwo. Kwaruithagio o mũndũrũme tu. Mwathani arogocwo. Joshua akĩmagimaria. Mwathani arogocwo. No na magimario kũgimara kwa mwĩrĩ gũtiatũmire mage kwĩhia Ngai. Mwathani arogocwo. Kũgimara kwa mwĩrĩ gũtiatũmire mage kwĩhia Ngai. No mariganĩirwo kũrĩa Ngai amarutĩte. Mwathani arogocwo. Na makĩambia kwĩhia Ngai. Mwathani arogocwo. Makiumia ngoro ciao. Mwathani arogocwo.
makiambia kunyororia Ngai mewero-ini. Mwathani arogocwo. Thiini wa Deuteronomy 10:6 Mwathani arogocwo. Ngai akiaria ati ni egutinia ngothi iria yumirire ngoro ciao. Mwathani arogocwo. Hindi wengi matinagio maruaga mwiri. Mwathani arogocwo. Nake Ngai ni araria thiini wa Deuteronomy 10:16. Okay, tuthome. Therefore circumcise the foreskin of your heart and stiff naked be no longer. Mwathani arogocwo. Mwathani araiga ati amatinie ikonde iria ci ngoro-ini. Mwathani arogocwo. Ikonde cia ngoro. Mwathani arogocwo. Hindi yo ya Ibrahim matinagio ikonde cia mwiri. Mwathani arogocwo. Ona Joshua atinire ikonde cia mwiri. No ru Mwathani araria uhoro wa ikonde iria ci ngoro-ini. Mwathani arogocwo. Bado ona thiini wa Deuteronomy 30 muhari wa 6 Mwathani arogocwo. Ngai ni araria uhoro wa kweheria ikonde icio ciumite ngoro-ini. Mwathani arogocwo. Ni to Ngai ni arakarite na Ngai ndakenete ni uri andu acio mamuremeire na niguo mendete. Mwathani arogocwo. Ngai akiaria thiini wa Ezekiel 36 akiuga atiriri ati nie kuhanda ngoro njeru. Mwathani arogocwo. Ona roho mweru thiini wa ngoro-ini ciao. Mwathani arogocwo. Ngoro itari kumira Ngai kana kumuremera. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tuthie thiini wa Colossians igiri muhari wa 10 kuma muhari wa 11. Reke tuthome. In him you are also circumcised with a circumcision made without hands, by putting off the body of the sin of the flesh by the circumcision of Christ, buried together, in verse 12, buried together with him in baptism, in which you are also raised with him through the faith in the work of God, who raised him from the dead. 13. And you being dead in trespass and the uncircumcised of your flesh, he made alive together with him. He have forgiven all the trespasses. Mwathani arogocwo. Mwathani araria ha niho kirikaniro kiria Ngai aririe na Ezekia. Mwathani arogocwo. 36 ati ni akomba ngoro ahande ngoro thiini witu. Mwathani arogocwo. Ni turoka kurona kiroka kuhinga thiini wa Colossians. Mwathani arogocwo. Niho Ngai aturuithie na irua riria ritaruithanagio na moko. Mwathani arogocwo. Iruithia riria riruithanagio na roho mutheru. Mwathani arogocwo. Muhari wa 12 kiga atiriri ati ni gubatithio twabatithirio. Mwathani arogocwo na gikuo giake. Mwathani arogocwo. Na kuhitukira witikio na wira uria Ngai arutite tukiriukio. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai riria twetikirie Mwathani arogocwo. Ngai agituruithia na tikuruithia kuria kwa moko. Mwathani arogocwo. Agituruithia kuhitukira roho mutheru. Mwathani arogocwo. Tukibatithio na gikuo kia Mwathani Jesu na tukiriukanĩrio hamwe nake. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tugitigithanwo na mehia. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa Ngai atigithanũrĩte Isiraeli akamatigithanwa na ndũrĩrĩ iria ingĩ, na ithuĩ agĩũka nĩgetha atutigithanũre na mehia. Mwathani arogocwo. No nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiaga tũkariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Tugaikara ta andu matari a Ngai kũna. Mwathani arogocwo. Tugaikara ta andu matari aruithie nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Tukiruithio nigetha tutigane na mehia na tutigane na maundu maria Ngai athuire na tweherio na omwa ngoro. Mwathani arogocwo. No nĩ tuthiaga tukariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Na twariganĩrwo tukaima nja cia Ngai. Mwathani arogocwo. Tukaima njĩra-inĩ cia Ngai. No tumaga njĩra-inĩ cia Ngai nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Na kũriganĩrwo kumanaga naku. Mwathani arogocwo. Ithe gũtiumanaga na kwaraha.
Mwathani arogoco. Tukariganĩrwo nĩ thabarĩ ĩrĩa twathiaga. Mwathani arogoco. Tukariganĩrwo nĩ kũrĩa twathiaga. Mwathani arogoco. Aya maruithagio, Isiraeli maruithagio nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa mathiaga Kanani. Mwathani arogoco. No ithuĩ twaruithirio nĩ ũndũ wa ũthamaki wa tene na tene. Mwathani arogoco. Tũtiaruithirio nĩ ũndũ wa gũkũ thĩ. Mwathani arogoco. Tũtiaruithirio nĩgetha tũkagaya gũkũ thĩ. Mwathani arogoco. Twaruithirio nĩ ũndũ wa ũthamaki ũrĩa wa tene na tene. Mwathani arogoco. Mwathani arogoco. No nĩ gwakinyire ihinda gũkĩhuana ta twakinyire kũrĩa tũthiaga. Mwathani arogoco. Nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo. Mwathani arogoco. Na kũriganĩrwo na githĩ gũtikĩrehagwo nĩ hũni. Mwathani arogoco. Rĩrĩa mũndũ e mũhũtu nĩ akoragwo humble. Mwathani arogoco. Na nĩkĩo Ngai atwarithirie Isiraeli akĩmathiũrũrũkia akĩmatwara werũ-inĩ nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ atĩ to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo. Mwathani arogoco. O tiga kiugo gĩake. Mwathani arogoco. Akĩmahutia nĩgetha menyihie. Mwathani arogoco. Koguo rĩrĩa twariganĩrwo, rĩrĩa twahũna nĩ tũriganagĩrwo. Mwathani arogoco. Tukaraha tukarigwo nĩ kũtũthiaga. Mwathani arogoco. Eya wakwa, Ngai ndagatũnyihie kũgerera ng'aragu o ya mũthemba. Mwathani arogoco. Ngai ndagatũmbe nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo gwitũ kũrĩa tũthiaga, nĩ ũndũ wa kwaraha gwitũ. Ngai ndakahũthĩre njĩra, Ngai ndakarakare atuĩke wa kũhũthĩra njĩra ĩrĩa angĩhũthĩra nĩgetha tũhambo tũnyihe. Mwathani arogoco. Atũhũre gĩgĩboko nĩgetha tũnyihe. Mwathani arogoco. Nĩ ihinda rĩa mũndũ erutĩre wĩra. Mwathani arogoco. Kũrĩa ũramenya we nĩ ũriganĩirwo. Mwathani arogoco. Kũrĩa ũramenya we nĩ warahĩte. Mwathani arogoco. We nĩ ũĩ wĩrutĩre wĩra. Mwathani arogoco. Nĩgetha Ngai ndagakwĩhũgũrĩre atuĩke wa gũka nĩgetha akũhũre gĩboko nĩgetha atũme ũnyihe. Mwathani arogoco. Nĩ tondũ nĩ agũcagũrire. Mwathani arogoco. Ngai ekaga ũguo akũhũraga gũcoketie na mũciĩ. Mwathani arogoco. Atũhũraga tũcoketie na mũciĩ. Atũhũraga atuonetie na gwake. Mwathani arogoco. Ngai ndateaga. Mwathani arogoco. Mwana wothe aciarĩire Ngai ndateaga. Mwathani arogoco. No nĩ ihoya rĩakwa tũtikae Ngai ndakae kũrakara atuĩke wa kũgera njĩra ĩrĩa angĩgera nĩgetha tũnyihie, nĩgetha tũririkane kũrĩa tũthiaga. Mwathani arogoco. Nĩgetha tũririkane mwĩto ũrĩa twetirwo. Mwathani arogoco. Tũtietirwo nĩ ũndũ wa gũkũ thĩ, twetirwo nĩ ũndũ wa ũthamaki wa tene na tene. Mwathani arogoco. Ũthamaki mũitĩre thakame. Mwathani arogoco. Ngai atũteithie kũrĩa tũiganĩrĩte maũndũ-inĩ maitũ. Ngai atũteithie twarahũke nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe nake. Ngai atũteithie, Ngai atũrutĩre wĩra kũhĩtũkĩra Roho wake Mũtheru. Kumania na rĩu Ngai atũhote gũtũteithia na nĩgetha Ngai atũteithie tũcokererie njĩra-inĩ ciake nĩgetha atũhotithie gwĩka ta kwenda gwake. Mwathani arogoco. Nĩgetha tweherie ikonde cia ngoro. Mwathani arogoco. Ikonde cia ngoro kũrĩa kũu no kuo ũkoraga gatagatĩ gaitũ kena mena kena gũkanĩrĩra. Mwathani arogoco. Tondũ nĩ twaraharire. Rĩrĩa mũndũ araha Hese yugaga atĩrĩrĩ, stagnant water bring death. Mwathani arogoco. Rĩrĩa twaraha thĩinĩ witũ tũkoragwo na cioneki cia kũrĩa tũthiaga. Tũkoragwo na iroto cia kũrĩa tũthiaga. Mwathani arogoco. Na tũkoragwo twĩ muoyo. Mwathani arogoco. No rĩrĩa twaraha cioneki cia kũrĩa tũthiaga igakua. Iroto cia kũrĩa tũthiaga igakua. Ona ithuĩ enyewe tũgakua. Mwathani arogoco. Tũgakĩiganĩra gũkũ thĩ. Mwathani arogoco. No Mwathani nĩ okĩte. Tondũ nĩ Ngai wa another chance. Nĩgetha twarahũre rĩngĩ. Tondũ Ngai ndateaga. Mwathani arogoco. Nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe nake. Nĩ ihinda rĩaku niĩ nawe no cio ũngĩ. Mwathani arogoco. Na mwĩroreri witũ nĩgetha tũhũthĩre kanya gaka ta ũrĩa kwagĩrĩire. To kanya kanaheanwo tũkaga gũkahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ihinda rĩa mũndũ wothe nĩ tũigua Roho ũrĩa kwendaga. Nĩ ihinda rĩa mũndũ wothe erutĩre wĩra. Mwathani arogoco. Nĩ tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũhoe. O rĩngĩ kĩongona kĩa matu-inĩ ta ũrĩa we ũtũũraga nĩ tuoka mbere yaku. Nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku Baba. Kĩongona kĩa matu-inĩ twamũra rĩĩtwa rĩaku Baba. Twarĩa mbararia kĩongona kĩa matu-inĩ Baba. Kĩongona kĩa matu-inĩ Baba. Twarĩa mbararia ithe wa kĩrĩkanĩro Baba. Twarĩa mbararia gũkĩra marĩĩtwa marĩa mangĩ ithe wa kĩrĩkanĩro Baba.
baba twaiga guthera niwe Ngai witũ we wi mutheru na gutiri ungi uhana ta ithe wa kirikanio baba kiongona kia machini baba ni twaiga gutiri ungi uhana ta baba ni twaiga we wi Ngai wa mwanya baba niwe twithurire ithe wa kirikanio baba na nikio twi mbere yaku ithe wa kirikanio baba ni ndagucokeria ngatho Ngai witũ baba ni undu wa mundu wothe wi gikaro giki baba ona uria utanahota gwikinyia Ngai witũ baba ni twamuririkana Ngai witũ baba twamunengera na moko-ini maku Ngai witũ na rĩu Ngai witũ baba nĩ twahera mehia na mahĩtia mothe tũkwĩhĩtie tũgĩciria na tũgĩthugunda Ngai witũ tũrekere Ngai witũ no tũhe gwĩtĩkĩrĩkana kũrĩ baba na wekũgwo Ngai witũ kuma na gocini ciaku thengio kĩongona kĩa matu-inĩ baba thiĩ na mbere na gũtũruithia Ngai witũ baba ruithia ngoro citũ citigithanwe na maũndũ marĩa matangĩkũgocithia na wekũgwo Ngai witũ kuma na gocini ciaku baba nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai witũ baba njĩtĩkĩtie kũigua na waigua na kũhingia na wahingia na udaririkana mundu wothe wikaro giki baba mundu wothe ngikwatarĩria ibataro rĩothe na kũrĩ baba ndanengera mabataro mothe na kũrĩ we Ngai witũ baba ndagomahoya ũgoma na mabataro mao Ngai witũ baba ũrĩa ũkũrĩtwo nĩ hinya baba tuĩka hinya wake Ngai witũ baba ũrĩa ũgũkinyĩtwo nĩ mũthia baba tuĩka kĩambĩrĩria Ngai witũ baba arĩa maimarwaru Ngai witũ baba tuĩka ũhonio wao Ngai witũ baba arĩa macingi marairwo mũtũrĩre-inĩ Ngai witũ baba tuĩka ũtheri Ngai witũ baba arĩa ahũtu Ngai witũ tuĩka wa kũmahonia Ngai witũ na wekũgwo Ngai witũ kuma na gocini ciaku baba arĩa manyoteire ũhoro waku tuĩka wa kũmahonia Ngai witũ baba thĩinĩ wa Jesũ Kristo baba ndanyita andũ aku baba othe rona ndungata yaku baba arĩ Pastor Catherine Ngai witũ baba ndamũrinda thakame-inĩ ya mũrũgwo Jesũ Kristo gwata bamĩrĩ yake Ngai witũ baba ona ithuĩ Ngai witũ twahitha thakame-inĩ ya mũrũgwo Jesũ Kristo twahitha kĩrĩa gĩothe gĩtũkoniĩ baba twahitha bamĩrĩ citũ iria citarĩ haha baba twahitha na biacara citũ Ngai witũ twacitha na kũrĩ we Ngai witũ baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twahoya Ngai witũ baba na arĩa matanahota gũka Ngai witũ twĩna wĩtĩkio Ngai witũ atĩ nĩ ũkamahotithia gũka Sunday na wekũgwo Ngai witũ ngumo na gocini ciaku baba na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya nĩtũcokia ngatho Ngai wa moya mũrathi